Kama mtoto mchanga vile ambavyo anamtumainia mamake pale. Gukuhoka otamwana. Exactly. Nona kana kanyitetwo ni nyina. Ona kerunyondo-ini ona ndungigathakia. Asa. Igatiendaga itherũ riu. I can go those next legs. Gatiendaga itherũ riu. Utuĩka ati ni ũgwĩka atĩa? Ni ugathaki. Kaigaga unaleta mchezo kazini na hakataki. Riu nikio mundu gwitwo Paul Mwai araiga nego kwihoka na ngwirana no nyende gucokerera. You know, trusting in the Lord. Yes. Haitishi sana. Anataka tu mtumainie. Hakuna pesa ama uende ukafanye kazi gumu ndio uweze kumtumainia. Hatikoragwo na wĩra ũcio mũnene. Asa. No kumbura na gwĩtĩkia na kũmenya atĩ eho. O ũguo tu. Na gũikaraga ta kwenda wake. Wĩra ũrĩa mũnene ũkoragwo gũikara ta kwenda ũrĩa ekĩende kana gũikara ta ũrĩa endete. Ũhoro ũngĩ wa kũmwĩtĩkia rĩ. Inakuaga kazi rahisi. Tondu riu naho wagika undu utararingana na kwenda gwake, tugakiuga nduri mwitikia. Ona dhamiri yaku ikakwira kuna ka problem kidogo pale, lakini mambo ya kumtumainia ndukoragwo wira muritu. By the Ngai ndari wira muritu atakuhete kata. Ta imagine korwo ati kuona muoyo utuike ati kuona muoyo nigetha wone ubataraga kuraga andu atatu o muthenya. Ukiri mundu ungigituraga we no tangikwa konie tondu ungekorire mathirite tondu kuri andu mangiraga ganda na atano nigetha mundu ati akona muoyo muingaingi. Ta imagine korwo hihi kuona muoyo wiragwo ucimbe gutuike ati ona woka guku waruta mawira maya urutaga no rithie gwetha handu wambatie ibuti. Ta riu muthoni angiraturia ni kugutigarite ka guothe ni gucimbe nginya barabara-ini guku miena-ini gucimbe nginya rami-ini gucimbe uti handu hena kauti. Imagine ati mawira macio difficult, mawira macio maritu ati ni mo Ngai atweaga. Ta imagine korwo Ngai akwete ati nigetha wone muoyo ati no nginya ugeria ati gwika ati gwita gwatia kuruta mai Indian Ocean. Yes. Kana uthamie rui. Ngai ati atuike Ngai ari mundu ahea wira wake tini akoyaga wira ukaigua ati Ngai ati katareru ati nigetha one muoyo kuria atuikire athie maguru nginya Iran. Igekera kona mundu athiaga ungithira ugekera ngugu tukirite tukoria we muthoni we no amukirite atu ndamukirite tukoria ndivi wa gatoto we wandikirwo atia ati nigetha ukona ki muoyo ukona muoyo. You know, maundu mangi no makorwo makiri maritu muno if they are physical. Yes. But kiria Ngai arenda tu no umwende tu oguo tu no mwirigirire hatiri undu ungi. In fact hatiri undu ungi ona no urege gwika maundu maria maingi muno na korwo ario sawa. Yes. Maundu maingi ona makorwo maria andu akwikirira ndu makorwo meikirire te guthii guthiruka Mount Kenya no iguaga andu makiuga ati mathia Dithemba athiruka kirima ati akaguthie Ngurunga ati andu handikitwo Bibilia tuthie Ngurunga takani urambata kirima akagutinda kanitha ngathi kwa ngacigana. Maundu macio bothe they thahia no there. Macio ni magongona maria ma mundu Ngai endaga tu o wathiki. Just that ona naguo erire mundu gwitwo Samuel akimwira era Saul nindie no ndu ngiti magongona just an obedient heart. Just that tari no ndu ngi toruko Ngai no atuhe mawira reke kwera oi taru ngiatwira oi mahora thiri maini cia Nyandarua tukuria gwika atia ati hemwe no urerirwo furateni. Hello. Do you know you can do that? Yes. Do you know you can do that? Gutuike ati ni wamukira ndumiriri teria yamukiritwo ni mundu aigaga ati na ciongoma ni cia muragia tukurora naku tondu mwathani aratuingata tene ndanyitire ndumiriri te mwathani ni aroka kunjerera riu take imagine uthiete gwaku ukainuka hwaine ta wa umuthi twatigana
Ugĩũka rũciũ gatwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩnyorete a vision. Yes. Na tulikuwa na baba Yahwe na malaika yake hapa kwa hapa. Yes. Tukiongea na tũraria mũno. Arahana gaterari na mathagu. Mũreranire atia? Niĩ nĩndĩraheirwo kĩndũ gĩtagwo wĩra wa kũruta nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene. Ũraheirwo ũrĩkũ? Rĩu niĩ ndĩrerirwo njigaranie Kangoco. Ũngĩambia andũ nĩgetha korwo tabaga ũngĩrokaga hau. Ũngĩrokaga hau. Ũngĩrokaga hau. Nĩgetha ũkona kĩ? Muoyo. Eternal life. Muoyo wa tene na tene. No rĩu tũmaũndũ tũngĩ very simple. Yes. Very simple. Matarabatara nginya hinya waku wa physical wa moko. Yo inakushinda. Nĩguo tũremagwo tingĩhota. Tũremagwo kũmũne ngoro na gwĩka kũringana na wendi wake. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Akĩrĩ o kũmwĩrĩgĩrĩra na gwĩthemana na kĩrĩa na maũndũ marĩa moru makoragĩrĩra mũndũ. Ndakwĩrĩte nginya ũhoro wa ũndini ũrĩa mwega. I think it is in the book of Jakubu. Jakubu kana Juda kana ngwĩre oro rĩu. Just a minute. Rĩu ngwĩre nĩgetha wone ona ndũbataraga atĩ maũndũ maingĩ. Asa. Money is not involved. No. No, money is not involved. Money is not involved. And there isn't much wendagwo wĩke. Yugaga atĩrĩrĩ Jakubu nĩyo James. Hau chapter 1 mbere raini ya mũico yugaga pure religion and undefiled before God, and the Father is to visit the fatherless and widows in their affliction and to keep himself unspotted from the world. Tũthomena Gĩkũyũ. Nĩkuga atĩrĩrĩ ũndini ũrĩa Ngai ithe witũ atuaga atĩ nĩ mũtheru. Ũndini. Koguo ngiuga ndĩ wa ndini na ũnyite ti o kanitha. Aca ti o kanitha. Ndokiuga atĩ tarĩu ingĩkũria wĩ wa ndini ĩrĩkũ ũngĩnjĩra wĩ ĩrĩkũ? Ndĩ wa Orthodox. Ũtirĩ wĩ mũkristiano ũcio nĩguo ũndini. Kanitha nĩyo. Kanitha nĩ Orthodox. No dini yakwa nĩ Demokristiano. The religion now. Yes. We Mokristiano. Tondũ nĩ gũkĩrĩ religions ingĩ. Tarĩu mũhĩndĩ-rĩ. Na ithe ndũkĩiguaga ndarĩaga ng'ombe. Na acokete agetĩkia atĩ kũringana na ciĩko ciaku nĩ ũcokaga wĩ mũcukuru ũnyuage arĩa angĩ thakame. Wakuga. Mũndũ wa gũtua mũcukuru na ithe tũkiuga warĩ mũru piũ tondũ arenda ũhũthwo kuo kagwe mũcukuru. Na tũrĩ othe ĩmwe nao. Ngai atũigire othe ĩmwe nao. Dini yao ũndini wa ti kanitha yao. Dini. Ũndini wao nĩmetĩkĩtie atĩ you can reincarnate. Yes. Ranyita. You can reincarnate. You come back. Yes. But when you come back, you come back kũringana na ciĩko ciaku. Yes. Kĩrĩa ũcokaga ũrĩ nĩ kũringana na ciĩko ciaku. Ngai no agũtue mũcukuru. Na no agũgĩkĩnyua andũ erĩ thakame. Ũtarĩ swatted. Niyo gakuga rĩngĩ wakwa rĩu ningĩ mũcukuru. Ndigwĩciria kĩndũ kĩngĩ ũngĩtuĩka. Boga watuĩka kĩndũ kĩega angĩkorwo warĩ mũndũ mwega ũkaga wĩ kĩndũ which can be taken care of. Yes. Which can be taken care of. Rĩu ningĩ ũngĩgĩcoka wĩ mbũri-rĩ. Gũthĩnjwo nakuo. Ithe nĩwakĩona nĩwathĩnjwo. I believe. Rĩu-rĩ tuma hake. Ũndini ũrĩa Ngai ithe witũ atuaga atĩ nĩ mũtheru na wama nĩ ũyũ. Nĩ gũteithia ciana cia ngoriai o hamwe na atumia a ndigwa rĩrĩa me na mathĩna na kwĩgitĩra maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa mathũkagia mũndũ. O ũguo tu. Ratiri kĩndũ kĩngĩ ĩno nĩ service. Ciana cia ndigwa na atumia a ngoriai, that is service.
uhoro uyu ungi wa kwigitira na kwiyehanagiriria na maundu maria mathukagia mundu you cannot live a sinful life. Yes, lazima ukue a righteous person. Yeah, that's all God needs. No rugai arokwira ati nigetha wone muoyo uigananie kangoco ukarokaga hau miaka yaku yothe ugakuo ri hau ukiiganania na no uigananie ti ugakuo ukiiganania no uigananie wirirwo mwe wa tene na tene ungigeria njira ciothe getha tutingata tuothe ungietha ona no ko ukiiganania mbere ni araika mangiragwo ni araigana na iganania ni agiuke ni iganania etukia iganania acio mwetukie no tondu simple. You don't want that. Asante sana, ni mitambo-ini ya